Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya Inooro rũcinĩ na mũthenya mũthĩ ndatwarie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti bũrũri-inĩ. Nĩngwenda kũigua woni waku ũrĩa ũrona bũrũri ũhana na ũkorwo wĩ very candid ũrĩa wothe kwenda kuga uga ũrĩa ũrona bũrũri ũhana uga tondũ athathaũrĩra ndĩ nao erĩ a kĩũteti gũkũ thĩinĩ wa studio onao mekwaria ndeto cararũkũ gũtirĩ kũhithĩrĩra ũrĩa marona bũrũri ũhana nĩguo mekuga. Thĩinĩ wa studio na CPA Wangeci wa Rũĩ. Wangeci wa Rũĩ nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩũteti na no wakuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Kirinyaga kũndũ gwĩtagwo Mwea. Ndĩna mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kamau wa Mũtuota. Kamau wa Mũtuota aimĩte kũrĩa mwena wa Murang'a. Koguo mũthĩ twĩna Murang'a na twĩna Kirinyaga tũigue ũrĩa marona bũrũri ũhana na maitho mao mateithĩtio nĩ we mwĩroreri. We mwĩroreri nĩ wakũnjĩra ũhoro wa ũrĩa ũrona nĩgetha hote kũũria ciũria ũngĩenda ndĩmorie na nĩgetha tũhote gũthathaũra na tũgerie kũgĩa na anja ĩkũhana atĩa na rĩera rĩa kĩũteti rĩhana atĩa. Ikorokagwo Nairobi rĩera rĩa kĩũteti ndiũ ũrĩa rĩhana no rĩera ũkenaga burana nĩ kwanjia kũhana ta gũkũgĩa heho koguo ndũgoke ũrĩa ũramenyerete atĩ nĩ mweri wa ĩrĩ kũrakoragwo na ũrugarĩ. Kamau wa Mũtuota kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ njagĩrĩte mũno. Yes. Na rũcinĩ rwega toguo wera ũrĩa ũratwĩrorera. Nĩguo. Wa mbere nĩ gwĩcokeria Ngai ngatho tondũ kuma Murang'a gũkĩra thaa 10 na Ngai agĩetĩkĩra ũkinye gũkũ. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩrathimo. Kwanyu nĩ Murang'a ha? Tondũ njiguaga we tũngĩhana president wa bũrũri-rĩ atĩ anga wakinya harĩa mũkũyũ wambate-rĩ gwitũ nĩ Kahuro. Kahuro. Na wĩ Kahuro-rĩ ĩyo nĩ Kahuro sub county. Nĩguo. Nĩ niĩ nyambĩrĩirie Muraradi award. Very good. Ĩni. Gwĩtagwo Kĩanjogu Kahithe. Na he mũtino ũronekire mũru mũno na hau ũgĩthiga coco atĩ mathiaga Mũrirajas koguo maimĩte na nyoka kana maimĩte nene wengĩ maimĩte rĩu Kĩgumo nyoka. Okay. Ona nĩ hakuhĩ ha the former CS wa barabara o hau ũguo some 100 meters. Ndĩra happy nĩ kũgera hau ira na ndĩrakĩona harĩa mũtino wekĩkĩire. Wathiĩ kũtwa ndecira andũ acio na itũra rĩu hene pole citũ na tumere o harĩa marĩ family zone twacihe pole twĩ gũkũ na no tũnyitanĩire nao na no tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mwea Kirinyaga gwĩ kũndũ njũĩ gwĩtagwo Mathangauta. Kwanyu nĩ kũ by the ndaigũre gwĩtagwo Mathangauta nĩ kĩnyita mũtwe mũno. Gwitũ nĩ Mwea na niĩ ngakiuma wadi ĩtagwo Kangai. Kangai? Yes. Ti Kangai nĩ Kangai? Kangai. Handũ hetagwo atĩa? Niĩ njikara handũ hetagwo Nyaga. Kangai o hau Nyaga Njega Sikĩmisa Kairia kau. Karibu sana. Thengiũ mũno. Wangeci wa Rũĩ. Thengiũ mũno. Njoroge na njuge nĩ ngĩkenete mũno ngĩgeithie mwĩroreri na ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu njũkĩte Inooro nĩ wonaga ũrĩa ngoragwo ngĩkenga na gĩthũngũ mugaga I'm glowing. Yes, karibu sana. Nĩ gũkena na mbere ya tũthiĩ na mbere nyambe ngũgeithie. Last time ndendaga kũhũrwo he mũndũ ndũmire ngeithi nĩ my former student ndathomithagia agĩka degree etagwo Irene wa Mũtugi wa Sarafina na Daniel Mũtugi. Nyambe ngũgeithie acio angĩ nĩ ngũkĩmageithia tũgĩthiĩ na mbere. Anjĩrire ũndũ wa mbere wambe ũngeithie kairĩtu kega mũno gaka Ngai ward. Ngũikara kũrĩ we CPA Wangeci wa Rũĩ. Nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩhiũro na kĩhanĩkĩte kĩnene thĩinĩ wa the last 1 week kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya? The last 1 week ũngĩthikĩrĩria kana wĩrorera temperature hana thaa ici rĩ ta rĩu nĩ ũrona kũndũ ũrekĩkire nona mathiko marĩa marathiĩtwo Laikipia nĩ wonire mũndũ akĩra andũ matige upuzi. Tũgĩcoka tũgĩkĩrwo andũ marathũkania harĩa nona magathondeka makĩora ta harathiĩ wega magathũkania nginya harĩa hatigĩ tondũ rĩu no njuge atĩrĩrĩ kũu nĩ kwagĩra andũ gĩtĩo nyambe njuge nĩ woni wakwa tondũ ona tũtiraiguana gĩciaca rĩ wĩ mwena ũyũ kana wĩ mwena andũ nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa magĩrĩire na niĩ nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ maũndũ mothe mahanĩkaga mbere ya father na tungatĩri me harĩa mbere na mũndũ akaria ciugo nginya ũtangĩenda kũigua. Koguo nyambe njuge niĩ ndĩna Wangeci ngĩrorera nĩ ndaiguire ũru mũno. Kĩoguo nĩ ũhoro ũcio nĩ tũkũrora tuone atĩrĩ ona ngoro mwĩ politician you are not leaders rĩ andũ nĩ maheo gĩtĩo. Ona ngoro nĩ ũrakĩigua mũndũ nĩ anikwazire Njoroge nĩ anikwaza wa Mũtuota nĩ anikwazire reke tũthiĩ twarie difference itũ no ti gũka kũgeneralize ũkanjia kũruma andũ. Ũcio ti ũndũ mwega nĩ wandakaririe. Na tũragĩcoka tũrona ningĩ ũrĩa kũragĩthire bunge-inĩ minority na majority o mũndũ nĩ arenda mwena wake. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ rĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ au magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara mwena wa majority nĩ au magĩrĩirwo gũikara mwena wa minority na gũgũthiĩ atĩ ũrĩa kũhana kana nĩ tũgũgĩcoka tuone tondũ nĩ tũraigirwo gũkĩna broad based government kana gũgũcoka gũthiĩ tũigue nĩ tũretĩkĩririo gũikara minority arĩa maikare mwena wa majority. Nĩ tũgeria gũthathaũra tuone ũrĩa gũgũgĩthiĩ na mbere. Kamau we nĩ ũraikĩtie maitho mathiko-inĩ mau mararĩ kũrĩa Laikipia?
ndamaikirie na njuge tangiumite Murang'a ri of course yo Murang'a Murang'a riu ithuĩ tũrĩ andũ ararake no nyambĩrĩrie maũndũ merĩ ũhoro ira wa mbunge rĩ ona no ko uthi na mbere mbunge rĩ njĩre mwĩroreri na Wanjikũ wa bũrũri wa Kenya kuwa ũcio arĩ mũthako o wothe wĩroragĩra TV-inĩ wa ngerekano gũtirĩ kĩndũ kĩracenjia ũguo ũraiguire speaker oiga atĩ igoti rĩtingiuga na nĩwe gũcoka heane ruling nĩ toguo arakiugĩte ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Sunday nĩ twoimirwo mweke wa bata mũno Sunday narikuo mweke wa kĩrĩrĩmbĩ tondũ gwakĩrĩtwo hena riboti tũkũheo na ndakĩonire niĩ ta ndaikarire hau o gwĩte mathaa gũtikĩ ndaiguire kĩerwo tondũ ndĩreciria okorwo nĩ akoiga ũndũ nĩguo ũcio aroigire akoiga mweri wa gatano tondũ kĩrĩa kĩnene tu angiuga nĩ kĩama kĩu kĩngĩ nĩ atĩ mũthenya ũcio wa Sunday nĩguo aracokire gũka gũciara mũthenya mathiko ma Monday wa mbere ndũmĩrĩri ĩrĩa former deputy president akoretwo akĩheana nĩ ndũmĩrĩri ĩrebinga yo yenyewe tondũ aratwĩra tũnyitanie kĩrĩma na akĩaria mũthenya ũcio nĩ oigire nĩ arenda andũ othe moke mamume thutha na agĩcoka agĩtũhe nĩ atĩ atwagire gwĩka atwĩrire ithuothe nĩ tume gwĩ thirikari ya Ruto no ndĩyũrie na njũrie mũikari wa Kenya ũmũthĩ ta mathiko macio mathiĩtwo mbara icio ciacokire cigĩũka nĩ moimĩrĩra ma mĩario ĩrĩkũ aranyitania andũ arĩkũ oya araiga angĩ mekĩrwo ngengere na mahakwo rangi niĩ njĩtĩkĩtie agĩkorwo nĩ arathoma ibuku rĩa William Ruto rĩa Siaya tondũ nĩo ndona arabuata o ũrĩa gwathiĩ gũkarĩ nĩ gũgaikarwo noguo wa mũnyoroko rathiĩ gũgaikarwo no amenye mahinda nĩ mongũrani kũrĩa Kareni William Ruto nĩ arĩ na ambunge mamumĩte thutha na nĩo macokire mayoka magĩthondeka thirikari ĩrĩkũ na William Ruto oigire nginya mũcumarĩ ũrĩa mũkũrũ nginya ibati rĩrĩa ikũrũ rĩa kĩama kĩa Jubilee nĩ ararĩ batara oke ake narĩo kĩama kĩa UDA noguo nĩguo gwathire mũndũ mahĩtia marĩa mothe ekĩte ekĩmene kĩa UDA kĩa Jubilee ndakuithirio akiuma mwena ũrĩkũ koguo ko hena kũnyitana gwa kĩrĩma ndũmĩrĩri yo nĩ korwo ĩrĩ ĩmwe na very unfortunate nĩ atĩ mathiko-inĩ marĩa no tigatuĩke imagine tũtiraririkana baba wa Kenyua tũtiraririkana baba wa Senator Kenyua tukimumagaria na njĩra ya gĩtĩo tũraririkana maũndũ marĩa moru mari njugĩre haha niĩ rĩa ndonire ndũmĩrĩri ya atĩ ithe wa Senator Kenyua nĩ akua ndonire mũndũ wagĩa mweke wa gũgakorwo na mũthenya wa gũthaka siasa na niĩ hakiri ciakwa ũguo cianjĩrĩte noguo kũracokire gwĩka atĩa he kaũndũ twerĩtwo nĩ deputy president former atĩ rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ nĩ tũnũtiĩkaga atĩa andĩkagĩrwo agakiuga niĩ no ngiuge atĩ nĩ tũrerirwo Rigathi kĩrĩa arenda na ihoya rĩake nĩ rĩrĩa wĩra ũkũrema kũrutĩka kĩrĩma nĩguo akona message ĩmwe ya kĩrĩma na njĩra ĩmwe nĩ atĩa ũmũthĩ tũraria riboti yumĩte ya mani nyumĩte Murang'a atĩ governor Irũngũ wa Kang'ata nĩ arutĩte wĩra niĩ ndaremwo kũmũkompea na kũu kũngĩ niĩ ta mũikari wa Murang'a nĩ njagĩrĩire kũyũria atĩrĩrĩ riboti ĩno ĩrerwo rĩ ndĩma kwĩna kandi ya Kang'ata kĩa kwĩna ũcũrũ ũraheanwo kwĩna irathi ciakĩtwo maũndũ macio ndamekĩra tiki ndacoka ndagerekania na mĩaka 10 mĩhĩtũku ngamenya wĩra nĩ ũreka atĩa koguo mathiko-inĩ gũthi kwĩra andũ we ona ĩkoguo rekera andũ a Murang'a gĩtĩ ndũkona koguo atĩ Wanjikũ wa Murang'a ndakoria barabara ya hao ndakoria maĩ ma hao ndakora thitima ya hao akoragia kĩũria kĩmwe macio mothe nĩ wĩkĩte wĩgĩtungati iyo nĩyo message ĩrĩa weekend yo ĩrokire thank you fair enough tuke kũrĩ we CPA wa Gĩcua wa Rũĩ kwanyu no Kĩrĩnyaga kũhana atĩa witũ Kĩrĩnyaga no njuge rĩrĩ at least ni arario ni atwira atiriri kwao ni arona wira ni murute ona Kirinyaga no njuge atiriri tutikomete ndinge compare na mahinda mau mangi Kirinyaga no njuge wira ni murute hanini no tuthiete constituency pa constituency ri he andu twathurire no muthe Njoro na tutimaiguaga na niguo twaugire hindi ri twari haha tukiuga atiriri takorwo no tuge leaders in Kenya tondu ni ndirariririo horo wa Wanjikũ ndirariririo horo wa ukanau tondu twagirirwo kumenya atiriri mundu niguo thurwo you are a leader na ni wagirirwo gwika atiri kumenya atiri andu akue niki marenda gwikirwo nuona ukarora tari we niki ciana itarathie cukuru
Nuona niki cukuru ici cihana uru niki yani ukarora maundu mariri maria mekuhota kuinua Wanjikũ taru he ndonire our senator wa Kirinyaga atureheire marua tuteithiririe andu ni makuaga ni ng'aragu agakwaga twira saidia uyu na no njugio nake ni arutite wira mwega according to me ti ati ndirauga ngadi mwena uriku kana uriku ni kuga ndirauga na ngona atiriri takorwo no uhote guthikiriria ground no uhote kuinua andu aku rugama nao siasa ni ciambe cigwo kando githurano ni 2027 no riu andu aku uramarutira wira atia urateithia andu aku ari uraigwa ni marasafa thibitari ihana atia ni marona ndawa warehe kiuria kiega muno mwiroreri urakwirorera tha ici ri 2027 ungenda athure mundu kuringana nake ni takoro na ni andu ni athomu na ni ndirakena muno tondu na akiaria na andu ni ground ni maramenya ugithura mundu tigai guthura ni mundu urioka amuitira mbeca ndina milioni cigano na mukaheo 500 meri rora mundu uriri uri garura ukamenyaga ndina ciana na ciana ciakwa ni ikagĩa ciana ciakwa cigukora bururi uhana atia riu ugithurani ri thurai mundu uramenya utongoria ni kuga atia no ti mundu uria uyi guthaka siasa muno no murore mundu aramenya atiriri no tuhote kurugamia itura ritu na andu mahote kwaririria uhoro tondu riu ni ndirikanaga sometime de munini ri ni tuiguaga nginya tuikarite the TV ni andu makiuga atiriri ungithie itura rina kunyorokete barabara cirathie nginya nyumba na mundu ucio maturite mamuganite onongoro muthio darugamite kana ti MP waku riu ngauga takorwo andu no mahote kuona mundu tocio mutigathie gwetha andu marenda atiri maihurie makumbi mao maihurie bank account ciao mathie na ku marethera mbeca no matirenda gucavriri Wanjikũ riu andu mathurane mena ugi wa kumenya atiri turenda mundu ungihota kugarura itura riri taru kundu kungi ndathiite na guku North Eastern ugakora andu acio nginya mena skill ni kwaga mai na andu acio wamoria manakwira ati water body haha iguru no andu makumenjera boreholes gutiri no takorwo no tukorwo nginya na leaders ono tegweterera muno na igwo ndagwikirithiri ithavuri ihinda iri ngikuria atiriri taru ona tungirora musara uria abunge maheagwo ri ona mundu ugi ati ngarutaga ngirigana ngaiga kando o ngirigana ngaiga kando wathi kuria gicagi ugakora atiriri he mwana nginya ararikirie class 8 no ndari no hoti wa guthie guthie secondary no ugakora secondary re wathie kuria mwana ucio arahitaji 14,000 guthoma the whole year na nuona wigite ngirigana icio ni ciana cigana ciathie cukuru kioguo turore atongoria aria marecirio horo wa Wanjikũ kana mwana inchi wa kawaida ti andu aria marathie haria gu clean power niguo mahote gwikate interest personal interest ciao bana mutu ta kuria andu maranegana makaiga atiriri mundu oka haha hana ta ara negenia kana atarakenio ni uria Gachagua araiga akerwo ni thu ya ruriri ni no nyende kuigwa woni waku horo ucio ngwenda kumwira kaundu kamwe na ndio niyo message ya muikari wothe wa bũrũri wa Kenya na makiria wa kirima ni njugi atiriri gutiri undu wekekire wa bata ta kumia hindi ya Kibaki devolution ni yokire onoko ti through government Kibaki no wa mbere warehire CDF ne kiganania tomatura oria igananirie twina undu ucio ngukita wa devolution ni njugi atiriri muikia wa kura ngengerera hau angecia tukinyia mubunge na MCA mundu wothe muthure nierwo mundu ni arute mugo uria wiki weritho riake ni nguriguo twina governor agithinania na president ndekite atia kawe ekite atia gwake koguo ni njire andu na niho nginyetie ngaiganeria maundu ni tuhuthire mwekera tene gwa gatiba wa munyako hana atia riganirwo ni bururi wi munene riu tuonete mundu uri ngiguteithia ni ro gukuhiriirie ni tuthii governor wagireire ugukorwo ni atukinyitie ikinya mbere ni tuthie mubunge ureciria na mwiciririe wado cio maikanitie nao ni tuthie ku MCA atetiwa kwenda giti kingi kana ngudi agithie gukorwo ati no korwo ararwa na governor umuthi tungikara haria o county uguo igana tumitio bururi wito governor arie ciake MP arie ciake na MC arie ciake tuko tu bururi ni mwega kiuria kiu wanjuria ati mundu aiguika tararia mugaru na Rigathi wa Gachagua agetwo mwendia wa ruriri njugi uguo turanie na ucio ratirorera atiriri Gachagua riria arari thirikari ni ri na cira no ararwa naguo igoti-ini ndagaikio njari koguo nikuga uguo tiguo angiroiga njitikitie ni ari na mweke uria eragwo ni andu ndukiricainie uke uge undu ucio ngurani nie njuge nginyagia ndi haha nie ndinge support mundu wina gitirwa kia bururi mugima akiaria
na ruga kana akiona maundu na region tungitua gukorwo twe fair enough tuone atiriri Rigathi angeria gikuyu kiu aragia na guthiru kwa thiru ka Kirimaini ri nake William Ruto oige gwake uko kwi Rift Valley ri Musalia Mudavadi nake athiruke Western ri bururi ucio ukorwo uhana atia njitikitie riria oimire Mathira ambatiririo kiwango-ini kinene nene kiria gigia ukorwo igia bururi mugima nie nguga ndikwenda rurire rwito ruhuthirwo kuma thirikari-ini na kwambia gwethengi riria uria wari mpinzani munene wa thirikari ariwe Raila Odinga tikurarora na andu ake ni andu araikia thirikari Treke joke ni uracira wega ni kiuria ndiroria ni urakwa ni kuria ciuria ta njira tiriri mundu gwitwo Wangeci wa Warui ndukwena mundu riu no akirege kurutira andu ake wira ehithanie na movement ire raria actually ona niguo ndirauga ngauga atiriri nyambe njuge nie ndikwenda kwaria horo muno wa former deputy president no ni tukoretwo tukimenya siasa ire ithakagwo in the country ri o region ni ikoragwo na mundu ria marauga ati taru ona ngithie Nyanza. Let me use an example. Raila auge atiriri ni huyu ucio ni wandu megufuata nuona riu ni gukoragwo na riri na mundu ria aramutongoria ria aramuhe njira but ura ndingiuga ni riri andu ni matige kwihithania na mundu ati itangikorwo ndi mweno tondu gu niguo twekire ginya last time murathie guthura ginya na he mundu okire ha kiuga atiri ni kiama giatumire thuro ona ti andu manyendaga ni kiama nuona no ukauga ati andu ni matige kwihithania na mundu uyu kana uyu mundu ni arute wira etake toria mutuota atwira atiriri takoro MCA no arugame amenye ni andu mathurina ni ndirathura arute wira wake ta MCA utari uhoro wa kwihitha atiriri ndirehitha thutha wa mundu uyu niguo ngaheo kura nuona arafu MP nake okai ati no nginya ngorwo na mundu fulani niguo thurwo koguo haja ya mundu uyu nene bwana Githinjiri ni guthurwo ti kurutira andu wira na nikio ndirauga andu ni mohige ihinda riri marore riri leaders aria turathura imahana atia tondu a constituency is as good as the leader. Uri ora matongoria ucio ni wara determine uria kuhana. Na nikio urathie gwe constituency very developed na gwe constituencies which are not developed. Ona aria marenda kurugama turugo ni kurugama gisiasa. Ugukora mundu ni athie riri ni ngwenda guthie Kiharui nyone wira uria uhana. Ni ngwenda guthie Mwea nyone uria kuhana. Ni ngwenda guthie Kirinyaga Central nyone wira uria urutitwo. Andu ni maramenya reke mundu atige na kuria mundu ona toy wira uria urutitwo Mwea ni aroka kuga tuguthura mundu muna ukamunyita guoko andu ni matige gwihitha thutha wa mundu arugame tari we ugonitani wa Ngeci menye riri njagirwo ni gwika no tamutongoria no ndige gufuata muingi no andu ni maruga uri atakurugama noyo no kugwa nikio tugutura riri tugutura backward gisiasa mundu to mutuota ndirona ciuria nyingi muno andu mareuria na andu maroria atiriri riu ri tondu kurati katiriri Mount Kenya ni rarumirira Gachagua muno kuringana uria nginya ndona andu makinyandikira ha message riu ri na ni ndenda gugathurwo for example ndenda gukarugama riu ngurugama ndihocie he Gachagua kana no ndurwo ndi mundu ni kiumbe ni kwenda Mount Kenya ingithura ni ndi mundu kiumbe kana yuga ndira support Ruto ibate ngithura umwe tukijete hau in fact function ni ta ithatu riu umuthi hena ya president na hena ya Rigathi na hena ya wira ithwe umuthi thini wa Murang'a irungo wa Kang'ata ona ngioka erugamite ta mundu kiumbe uti kindu kingi tungiciria no kumunengera kura ndinde nyoro uguo hindi yo kwari na ruhuo runene muno ona ndarutire post ona ni andu ateithirie umuthi ona guo gwoka oke uria eguka ithwe tuiganeire twi hau koguo njuge challenge ira muno twi nayo na niguo ingira kuria riu muthikiriria na mutiroria menye uguo muteti wa gwetha kura no na ni ndi muteti ingithie mwena wa Rigathi no tondu twina miaka iri mitigaru ri ni ndikora gwikora ndonire gweko na finance bill atia ati guthikiriria ground oma njuge na media hau tucenjacenjia hanini mundu okaga haha akaigirira katathi haha akwira nuona finance bill neno ikorofia ri na kigwa ni kihereria igoti no ikorofia ri na ki de kuhumburia my amendment igicoka guthie bunge ria mathire State House tukiona ikorofia ni rimwe na kigwa ciehererio ki si hamwe no mune ukite haga tuhe akiaria gikuyu agatwariria kiria kira insight andu no athie irario ni ruga ciothe eguthikiririo tondu ekwenda kuhereria na kigwa na ikorofia akaria atia guthikiria ground niko kurahitia no niguo ndenda njurie wanjikwa tiriri mundu wa guthie gwika Gachagua ri arathie niguo kuiguike ta maruo marurire enamo no nyende njirwo ni mundu uyu
barabara ĩyo ĩhĩtũkia Njogu ndagĩka ĩno ĩrekĩrwo rami aikari a gwitũ manjĩre ĩrũgame gwakwo na tũkorwo tũrĩ a Gachagua ĩrũgame gwakwo na tũkorwo tũrĩ a Gachagua nĩ mathiko marĩkũ macio megwetereria Gachagua rĩrĩa agathurwo nĩguo tũhote mwĩrĩ gũkinya mĩciĩ-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire niĩ twĩna mĩaka ĩrĩ mĩtigaru ya thirikari na ti atĩ nĩ thirikari ndĩratetera no nĩ kuga ndĩroiga atĩrĩrĩ ingĩigĩrwo Ruto haha na Gachagua haha njũrio mwena ũrĩa ngũthiĩ ingĩthiĩ ndeng'erete wa William Ruto nĩkĩ hihi tondũ ũcio nĩguo mwena ũrĩa mũberethi ũraruta maĩ no kũngĩgakinya na njĩre no ndaretikania nawe ndona nĩgũtheka theka nĩkĩo ndehire andũ erĩ mwĩna maoni tofauti na maoni ngũrani na nĩkĩo ndoiga niĩ ta mũteti ndece nĩguo ndambĩrĩria ũndũ ũrĩa tũngĩigua na Wanjikũ na igweta itarauga ndĩroiga ũndũ ũrĩa mwega nĩ ingĩmwĩra Gachagua nĩwe tũgũbuata no ndĩhacoke ikinya thutha ikinya rĩmwe ambunge aingĩ na no ndĩmagwete marĩtwo haha amwe nĩ maikarire thirikari-inĩ gavana wa Mũrang'a arĩ ũmwe last time rĩrĩa andũ moimaga thirikari-inĩ we nĩ kũingĩra ekire atĩa aingĩrire athiĩ agĩtuĩka chief whip kwa hau nĩho harĩ watho ũrĩa warĩ wa one man one shilling nĩwe wahĩtũkirie mũndũ ũgwĩtwo wa Maragwa wa Maua aikarire mwena wa thirikari nginya ngari ikatũthite gũthoma kanitha na William Ruto ha Sabasaba gũkagirio angĩ othe kwaria gũkaheo wa Maua na deputy president then William Ruto wa Maua agĩthiĩ kwaria erwo ete deputy president amwire niĩ tũtirĩ mũrengo ũmwe ndikũmwĩta mũtungatĩri agĩũkĩra agĩũka agĩtaũ Gachagua deputy president then gĩtuĩka Gachagua hĩndĩ ĩyo no Ruto oke arie tondũ ground tondũ ũrĩa mwena wa thirika then no nĩ acokire agĩũka mwena ũrĩa andũ marĩ no hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ mekĩki koguo ndĩrĩ kwĩra raia atĩrĩrĩ Wanjikũ atĩrĩrĩ ateti aya nginya ũronanie ũrĩa ground ĩgakorwo ĩkiuga okorwo no ĩcenjie twakorwo tũkiuga atĩa ihinda rĩa gwetha kura no tũgarũranie hĩndĩ ya gwetha kura na hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũrabatara wĩke atĩa ũrutĩke mũndũ ũgĩtwo Wangeci ndikuona agĩtĩkania na wakamwĩra Wangeci gwetĩkania ũcokire Kĩnyambe tũikĩrie hani tũkunde tũmaĩ ũgĩcoka nawe ũcokie tondũ we nĩ ũgũkiuga ũngĩkĩheo haha na harĩa ũngĩgĩthiĩ mwena ũrĩkũ tondũ kĩrĩkio kĩrĩa kĩrĩa ndona kĩrorio kĩnene mwĩroreri atĩno nĩ athathauria maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgĩtwo CPA Wangeci kuma kũrĩa Warũĩ kuma kũrĩa kũrĩtwo Kĩrĩnyaga na Kamau wa Mũtuĩta kuma kwenda kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a woni waku no ndathi na mbere na kuona na nĩguo ra form ciũria iria kana basis cia ciũria ndĩroria tũracokereria thakere gatarĩ kũraya Nega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri njega mũno mũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra ũrinyu mũrerorera Waiganjo Paul ona nĩ njũĩ ona athathan kũina ona nĩ wendete maũndũ ma ũteti na nĩ wanjĩra nĩ ũrakena nĩ ndereti ĩrĩa twĩ nayo mũndũ ranjĩra ũmũthĩ ndereti is very very healthy ũmũthĩ andũ mendaga ũguo gũtirĩ na gũikania ciugo gũtirĩ gũikanĩria mĩario no nĩ mũraciria kĩrĩa tondũ nĩ mũra understand nginya ũrĩa ground ĩraiga no still mũrĩ ona kaũndũ kangĩ Ngai amũhete kagũgĩkangĩ ga kũrora atĩrĩrĩ nĩ hatũngĩrora nĩ hatũngĩgunĩka makĩria Ngaru ya Junior nake nĩ endaga maũndũ mothe ti to kũina na nake nĩ anjĩra nĩ aratwĩrorera Joshua Mwangi wa Gaturi nĩ ndakorwo ndakũria ndamũria kĩũria ekũndũmĩria akanjũria atĩrĩrĩ nĩ twahota kwĩhithania twahota gũtĩka advantage twĩhithanie tondũ kũrĩa kũrarĩa nĩkuo mũndũ angĩthurwo mwananchi wa kawaida nĩ akaiga atĩrĩrĩ nĩ ma Gachagua no atwĩra ũĩ no mũndũ ũratwĩra tũthure tũtigathura nĩ tondũ warĩtie tondũ ndanakũrũmĩrĩra nĩ tondũ mĩkĩre yake ya wĩra nĩ tũrenda tũteithie ithuĩ tũrĩ aikari no gũkinya handũ ta hau mũno haya he kĩrĩa ngũkũragia atĩrĩ we nawe no ũyũ atwĩra atĩrĩrĩ Kamau wa Mũtuĩta atwĩra atĩrĩrĩ angĩnengerwo thaa ici kũringana na ũrĩa korwo nĩwe mũteti ũratua itua rĩa gwake rĩ anengerwo President William Ruto haha na anengerwo Rigathi wa Gachagua haha agĩthiĩ kwa William Ruto tondũ nĩkuo ng'ombe ĩrĩa ĩ njoku na nĩyo ĩna iria na hau niho ndaregana na mũrata wakwa haha ndauga nyambe njuge atĩ nĩ amba gweta nginya ũhoro wa finance bill no njuge finance bill nĩ tũkire haha no tũkĩmĩthathaũra ta niĩ ngoragwo expert wa magoti kana tax na kwarĩ na itũmi nyingĩ mũno iria ta ithuĩ twerire andũ atĩrĩrĩ finance bill si mzuri kwarĩ na itũmi ngũrani na tũkĩheana na tũgĩciga haha no ti atĩ niĩ ndaugaga tondũ ndĩ mwena ũrĩkũ kana ndĩ mũrengo ũrĩkũ rĩu nake mũrata auga angĩigĩrwo Rigathi haha na Ruto angĩthiĩ mwena wa Ruto already nĩ afĩrĩte reke tũkora spade a spade na nĩ afĩrĩte na ndafĩrĩte Central peke yake afĩrĩte kila mahali tondũ nĩ ndĩronire nginya ona andũ manyitanĩte makauga ithuĩ tũrĩ Asugoi na tũtira
turamwenda ni undu wa giki na giki na giki tondu honestly speaking ri tukimuthura twari na hopes nyingi muno nake na nituonaga riri ni hindi riu twagia mutongoria uria ni mutongoria no ndikiu kana mundu akinyaga haria makagaruranio kana ni dawa maheagwo mundu akinya haria akariga tondu takorwo Ruto uria andu mamwitikitie na uria andu mamwendete ni athire na mbere gwika uguo tutingi haria turi thaici riu njuge ni afirite as a president ni hakwa ngimurora na tondu tutingiuga atiriri no twage guthikiriria ground tondu ona we mutongoria mwega ri ona tuge ni gikundi twina kio na we ni we mutongoria ri andu ni mamenyaga turenda Njoroge tondu ni eka una nona no uria tu promise re ni areka una nona no riu ungiko ni twaguthurire ucoke ningi riu wanjie kwiguciriria urenda maundu mothe mwena waku ukariganirwa ni uria guthurire ri hau niho ukaga gatera ikinya kioguo ri nie njuge president Ruto ri ni afirire ona ndingi mu face on the face ni ngumwira tondu nginya gwakinya uhoro wa finance bill ri ona uria ciana citu cioragirwo na kiri the back stops at him ona we ndungikika gwaku nyumba andu niwe meko blame matikuona mwana wako tareke ngurie tukira mugala muwe na haki umpe gutiri kaundu kega ona kamwe Ruto ekite kumirengeria kuringana nawe ni kuringana nani ri expectation ni tiatamitire cia andu ni a promise maundu hi na he maundu ahingitie no riu ri Wanjikwa raigua afiritwo totaru ni ndatwarie hindi we ngitukiuga atiriri Kibaki akiingira ri akorire economy gutari onaki nima no ni ahotire gucenjia economy na within 100 days andu ni majetie gu feel mwaka mwa githirari andu ni maiguaga twina mutongoria na Wanjikwa ari na mbeca wega kioguo the back stops at you atongoria aria murathura ri nio macenjagia situation uri ehana no ri Ruto witu twamwikira ri na niguo ndaugire nginya hindi wengi ni aremirwo ni ku jump start economy na nikio raigua nginya riri andu magiteta indo cina goro giki ni gwathire ona tukayo fertilizer ninge ni thuku ugekania riu na maundu magathogothana riu na maundu mathogothana andu marona umutongoria to takoni ahotire guthie akinya haria iguru aheo gituro ri awak urierire andu no ndirauga ati 100% guti undu ekite ni ekite 1 2 3 no wathi waria na common mwananchi haria thiri maruga tutire tuona bururi uhana aya ni ndona mundu gwitwo Kamau Mutua tawe no ndu urenda kuongerera we kuringana nawe urona atia tondu we watwira atiriri ungiheo kanya wonio hare haruto na wonio kwa Ruto ungithie niki na niki kingituma wire mwananchi uria hihi uraigua fio arakarite fio tondu kure ndu marakaruri akurumirire ni undu wa kindu kimwe wa mbere ndiriga miaka iri eguka ndiriga umuthi ndironire na ninyu murarehire mohoro haha Kuresoi iteka ni Kuresoi no thika niki kukironcho rami ya mbere ndirona mubunge ena andu akiina moguo akahutia rami tondu gutire kwa huti wekatia kwagia rami njuria atiriri maingi mekitwo moru ma Ruto ri na ndoiga scorecard ino ona ngai ahe mweke tukinyeria no ngoka haha na tugacokanira tuone atiriri ni oragire Gen Z ni ekire ni thirikari yo no umuthi ri oguo atekite ri na niwe wina mbeca ri ukunjira thi hega cagua ngiume naki nawe aturathuru ngurwa muti ndoiga mundu uri hare haitokia njogu kuma hafauro mitara kwa bare ethite gwikathi gitiri ekarikia bare ahiti bara yo ona tungikatia mundu uri atu tungitengerera agiake umuthi miaka iri etigarite ya githurano no umwe tu William Samoei Ruto no ndathie kuria kwa wa munyorori niki nguinuka nakyo nguinuka na incitement na ndoige yo ni tukamifatara wega muno na no tukamihurira ndefero na ithwe hindio ya githurano no nie ni ngwenda history ikakeni jaji wega ati dia Misiri dire ado ati Uhuru Muigai wa Kenyatta aroire ado atare ake marathie thirikari-ini ni kiratu mocio amenye thirikari ona kuri o atia ni njega ona Raila ndakamathie kuo ni arathie kuo njurie kiuria nie angikoro thirikari ndikwenda ingenda gwiciria na meciria magacagua ri ndigutengeria thirikari muno to nie ndie ndaigua ndiguire Ruto akiuga ati thirikari no ni haru no ni ndaiguire akiuga nginya mbea ndingiona kindu gia kuria ikumbi ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ndakire ndikuga ati ni gukiremete njiguire report kuma kuri we to ndakire aroiga mbeca ni cionekete no njuge ati undu umwe tu uria ingiorota thirikari iria ikuo umuthi itugitirite rau ha tuikarite ni ya William Samoei Ruto wanatoga maundu mangi maingi no atire thirikari ratongorio ni Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua areko uria ona ningika ingikio nja na ndikoe niguo guguthie ingirakara no guo na no njathe andu akuriraga nao
no njire Wanjikũ witũ atiriri ona tugithiĩte mathiko kũndũ rĩ ona ngĩkĩũmbĩre ithandũkũ-inĩ rĩ ndĩrĩ yathikanĩrio ũrĩa rathiĩ ikũrũkĩte ndĩgĩikĩrio tĩri noguo thiaga yumĩte tũtiriga atĩ nĩ mũru mũno ndĩriga nĩ mũru mũno no niĩ he solution imwe ndĩrona tu egũtũcũvĩra atĩ ithuothe twathire thirikari-inĩ ya William Ruto na kĩama kĩa UDA tarĩ kĩa mahuti Kenya niĩ kĩrĩa kũimpeachwo gwake kũngeneirie na ndĩrona tũkagetha nĩ atĩ rĩu twĩna mweke wa thirikari o yothe ĩgũthondekwo 2027 kana ya William Ruto nĩ tũgakorwo na andũ mahana Kingi mahana Wetangula mahana Mudavadi no ithuĩ kuma kĩrĩma tũngĩtua kwarĩrĩria ũmũthĩ nĩ mũtongoria wa kĩama no ũmwe tu William Samoei Ruto tũtũmaici macio megĩkire rĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ rĩu kĩama-inĩ kĩu kĩa UDA ithuĩ nĩ tweherete nĩguo maratwĩra ndĩakũrwo ũrĩa maranjĩra atĩrĩrĩ kĩama kĩu kĩa UDA nĩ meherete atĩ kũngĩrwo gwĩkwo ũndũ ũngĩ rĩ matikorwo kĩama kĩu kĩa UDA I think nĩtũrarĩrĩria ũhoro wa Rigathi mũno nyambe njuge atĩrĩrĩ as we are speaking rĩ tondũ ũcio nĩguo ndũrĩa ũrarĩrĩrio nĩkĩo nginya ciũria irorio na ũthiĩ nginya YouTube page na nĩkĩo ndĩrenda nginya gũcokeria mũtũta ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Rigathi tiwe president as we are speaking nĩ former tũraria ũhoro wa former deputy president na tondu andu ni mamuthurite na mamuthurite na wingi na ni wagĩrĩirwo kũmenya rĩrĩ andu mathurite thirikari no reke twarie uma andu mathurite tondu ni monaga Rigathi ari hau thĩinĩ na nikio nginya matathikĩrĩirie matiathikĩrĩirie Uhuru nĩ kuga ndĩrauga o torĩa ndakwĩra atĩrĩ wathiĩ Nyanza wathiĩ Western na tarwira Western bunge magĩthogothana rĩ he mũndũ ũrarũgamire arauga atĩrĩrĩ Azimio nĩo majority no mũtikahutie gĩtĩ gĩa speaker tondu ithuĩ waruya rĩ kĩu nokĩo gĩtĩ kĩrĩa twĩ nakĩo araugire ararega kwĩrwo nĩ mũkabira nĩkĩ kĩoguo njuge atĩrĩrĩ o handũ rĩ nĩ twendaga mũtongoria na nĩwe atwĩraga andũ aya mũrĩte ona Uhuru nĩ atwĩrire reke twarie mamũtuota Uhuru nĩ arũgamire agĩtwĩra atĩrĩrĩ andũ itũ maya Ngai mũrĩte biũ tondu nĩonaga na harĩa kabere atĩrĩ nĩ mũgacaba totakoreke tuge atĩrĩrĩ Ruto nĩ mũtongoria mwega na nĩ aratũtongoria wega Wanjikũ angĩrarĩra nĩkĩ tareke Julia Wanjikũ nĩ angĩracaba tareke nyambe Julia tareke ndĩmũrie inyuerĩ tondu inyuĩ mũrathiĩ ground ithuĩ twĩ haha mũgatũrehera ũhoro ũrĩa mũkũrehe noguo tũkamemerekia nginya rũciũ nĩkĩ kĩratũma atĩrĩrĩ mũndũ aiga nĩ wa Ruto akahũrwo na kũngĩ aiga no Gachagua akahũrwo nĩkĩ kĩratũma kanyambia na wetari waiga mwena ũrĩa ũrasapotire ũkoneka wĩ mũndũ mũru nginya nĩ ũrarumwo no atwĩra nĩ wa Ruto ndigwĩte tondũ iga niĩ tũracira maũndũ kũrĩ ũmũthĩ kanyambia ngũhe kaũndũ ka Gachagua na niĩ ngwenda kwaria ũguo ona kĩrĩma no gĩkarario ũmũthĩ no nĩwe kĩrĩma ĩrĩa nyandĩke mabuku-inĩ niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa seneta Mũrang'a gĩthurano kĩhĩtũku tũgĩtwo kĩarĩrio na seneta Nyũtũ na ndathiĩte ũru niĩ ngiuga maũndũ ma Mũrang'a kwaga mbara rĩ hau no ndĩmũhetiki nene mũno ona performance iguo ararĩtirwo rĩ hau nĩ ngũmũhetiki twarĩ on that Sunday tũgĩthiũrũrũka Mũrang'a na William Ruto Rigathi atũkoreire mathaa ma thaa kenda handũ he gwĩtwo Gakoigo Gakoigo ndĩronire gataũni kana ke roundabout na hĩndĩ ĩyo ya gĩtĩ kĩa MP nĩtwanyitana oka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩra waku ũmũthĩ rĩ ndũrĩ ũrona mũndũ ũrĩa ũrutaga ndũrĩ ũrona mũndũ wakũruta na nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ arumagia wega mũno nĩ arumagia wega mũno njamba nĩ ĩno nĩ mũkamũthura Uhuru ũratũnyita akandutaga nyũmba mbere ya ciana itarĩ nguo rĩ hĩndĩ ĩyo ndamwĩra ũguo anjĩrire atĩrĩrĩ ona tũgĩbuata ũyũ rĩ ndaiganie ciugo anjĩrire no nginya nyambe ndenge na mathĩra ndore ground yakwa athi akorora ground yake ya mathĩra no ndĩ Nyoro gũtirĩ ground aroraga yake yarĩ safe gĩtĩ kĩa deputy president wa gũbuata William Ruto ona korwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji warehirwo no tũngĩathire hau in fact gũtirĩ kura yaikirio atĩ kĩrĩma gĩikia nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ ũngĩ tondũ nĩkĩ Uhuru mwenyewe nĩ overtake-ĩtwo nĩ William Ruto agoka agakorwo atĩ the darling of Mount Kenya nĩ William Ruto ithuĩ twendaga gĩtĩ wathi kũndũ amba kũrio poster ici wamba waruta na ndĩ ũrekĩra kĩama rĩ nĩ irakuhĩrĩria blue nĩ Azimio okorwo ndũrĩ kwa Ruto ndũrĩ wa mwena ũrĩkũ nĩ atũovertake-ĩte koguo ndukwena ta gwakorwo tondu nĩ gwakorwo atĩrĩrĩ wangĩcienda kũrũgama kwa Mwea kana kũrĩa kwenda kũrũgama kana nĩkĩrĩ Nyagarĩ ndakeragia atĩrĩrĩ weri anga ndũrĩ wa haha tũtigũkũhe ũguo no gũgathiĩ ũmũthĩ kiugo itungatirĩ ĩgĩtungati nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa umĩra kumĩra nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa thuraku
koguo maundu maya oguo maturaga mecokagira no ritwa rikaga atia no reke na nikio kurarehwo ritwa riria riguturehe raini-ini reke njurie my friend Oria. wauga atiriri free kwaria leo mundu kwenda kwaria atwira atiriri ona takorwo no Njoroge wa Githinji ekirirwo hau ri andu no mangia muthurire niguo no riu njurie atiriri Gachagua ni ekirirwo na andu ni magithurire ni undu wa support ya Gachagua ungoro kiu nikio kiari gitumi Gachagua auma ri andu mara protest ni kimwe nocio magacoka mwena wa Gachagua makaga gutigwo na Ruto nigukuonia ari na say let's call a spade a spade reke twete giciko gia tiri reke njuri reke ngoro na twi factual say yake rokire aima kana ahede ari thiini say onene nayo ugwe egitini ari na say toni ni njiguite ground ginya ukauga atiriri tiga ni Gachagua tutingia nehire Ruto no ndirarega Ruto ni overtake we say yake ena say yake no niguo ndiraigua ngoro guo niguo kwariri ona Gachagua kuma itingia korwo na impact Tarikatoria mutuota tanjira atiriri say ya Gachagua iranenehire aima aherio kana ahede ari gitini ari na say nayo koro kiurio kiu nikio ndoretio KCSE ni ningetongoretie ngere headline-ini njurie my friend ya atire wangere ingiguthukira Njoroge hande muringe kofire ungithi kuringa Njoroge kaneni ungiambia kunyita ukidefend Njoroge ndakahurwo andu mathia mwena uria mundu aratuika niwe victim no gwe wagweta ni wacokia kiuria wega tanjira atiriri ndenda gwiciko ciaku cia mwico tondu turarikia thaa ici ni kurikia turatha maitu ni mathira ndenda hiyo parting shot na uhoro wanyu wa Murang'a nie ndionire andu a mauga maheo muhera mahoyo muhera ni wega in fact jambe jokerie governor Kahiga ngatho ni arekire ugima mwega muno na kono tuikare umundu hana uguo umundu aturutitwo ni nginyagia utongore ta Irungu wa Kang'ata kwinyihagia riria mutai wa Kahiga ara apologize ni ngiuga debate ya Irungu kinya handu hariko tondu mundu anetikira takihuragwo ringi njoke njira a Kenya ngirikia ni ati no nyende tucenjie twire governors ira mara perform ta Irungu wa Kang'ata twire MPs ira mara perform ta Irungu ta Ndindi Nyoro Babu Owino andu ta Kwenya Thuku ni matige guthukia bururi uyu mara guthukia niki rehei alternative reke bururi uyu ukoragwo wa guthura performer not mundu wa gukana kiuru ya kure emotions tondu tuturite kuria kwa Raila utithura guikia kura ni emotions sikiritagwo riu kirema ni kirakiritirwo emotions ni ingiuga tungihe gatiba itu gitio iria erastate for the last 13 years riu ni agirire gukorwo tondu tutu ni tubururi tunini tukoragwo tugithura atongoria a bururi MPs ira mara perform wega ite cia governors ira mara perform wega giti kia president kia mwisho tondu ndarikia nawe fiu andu marakuruma kumera tondu kuri marakuruma fiu maraiga we na ndwagirire ni uraturakaria ndimeri atiriri ngiuka debate ri ni nyuma ndi uguo to ni njui kiria ni ndiraerewa na kiria ndora na maitho makwa ni kiria kirario na kou na no ndiroria mundu kana hi ni aranyita urareka atia to ni ndikwenda na ndaiguire andu moiga uguo MCA wa Murang'a roigire uguo we kaba age gukorwo akihurira mundu ruhi ati ni akabarabara no athie gwe gitungati ni ndiroiga atiriri uguo roiga Rigathi wa Gachagua ri no kone ni ngigo na kumukira ihinda ria kinya. Thank you. Haya, parting shot yaku mundu gitwo CPA wa Gicwaro tondu matha maitu ni mathira. Okay, parting shot yakwa ni kuga ati nyambe aeko words iria murata wakwa ha auga andu magithura atongoria ri na hau niho ndirenda gucoka muno to rauga tutigathure atongoria na emotions kana ni handouts iria turaheo turore atongoria aria meguturutira wira to taru ri mention kiria yakwa Kirinyaga ni turaheirwo polls tukonio uria senators maperformete na ngamba gucokeria senator wakwa Ngatho Murango tondu ni araheirwo 52% if I'm not wrong 52% performer kioguo ireke turore atiriri asio ni andu mararihitwo kana ni uria kura happen in the ground it is happening in the ground undu ngirugamia mundu muri atiriri aya mutuo ta muruteire wira uriku akwire ni arekire o no na ni atuthikagiriria na ni tuikaraga nake tugacenjania ideas no riu ri andu ni matige guthura andu ni undu wa what they kiria maraneo ukaheo 200 ukaheo 300 kauga ni hindi twakinya kioguo ni njuge atiriri parting shot toria akiuga every region no ginya gukorwo na leaders tariu in central tungiuria ri
politicians aria maratuhe kana aria maratuhe mwerekera tondu tikira mundu angimenya turathio kwina Gachagua kwina Uhuru kwina Mathakarua na kwina others kioguo every region no nginye korwo na leader na twaga leader uria aratwira this is the way ri tukura tu review o uria twerirwo ni tukura na tutiaiguire kioguo andu mathikiririe leaders yao second ikubitu jitani second jokerire andu wodi ya Kenya na ngatho muno iyo ni kutotira na deputy governor na mheshimiwa wako Liz Muthoni niwe deputy majority leader na bunge yothe ya Murang'a mutongoria wa Murang'a ndikora tuingatwo ndio wakurumirira watho reke turikie tuma na mundu gwitwo Kamau wa Mutuota na mundu gwitwo wa Gicwarwe acio tukoragia horo wa uteti wa goku bururi-ini nie wira wakwa ni kuria ciuria na ciuria ranjuria ngakuriria haha we mwena uria uri uikare ukimenyaga ati bururi witu wa Kenya ni witu ithwa nyita njoroga wa githia handu ni Kamau wa Kenya ni tuonane muthenya wa rucio ria tafarira ya Inoro rucio tidia wega.